Nĩ ũndũ wa mũndũ gwĩtwo ndatiga waiga ati watheca aya no handũ andinde ngĩmwĩta Senator Mũtarajiwa nĩ angĩamba gũkiria okay nĩ wega ambia wahe right of reply kana magire consensus ni yako kwĩna consensus rĩ tũgĩgwĩta Mheshimiwa Mũtonya tũgĩgwĩta rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire kama nĩ mũrata wakwa mũno nĩ njũĩ nĩ aramenya anja no kwenda arenda kũigua nĩ no nyende kũmenya no ndũĩndĩra ona no njũrĩrie mũbaratha kĩama gitũ wa mbere gĩa chama cha kazi na ndagwetete ũguo kiumia gĩthiru kĩranjagia consensus kuma ũmũthĩ mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Friday 13th 14th na 15th na kĩama gitũ nĩ ũkũririkana no kĩo kĩrarĩ na ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa senator niĩ na Mheshimiwa Dr. Machel Waikenda na nĩ twagĩcokire tũgĩgĩikara thĩ gĩikaro kĩa rũgamĩrĩirwo nĩ party leader Mheshimiwa Moses Kuria na tũkĩiguithania ũririkane tũrĩ erĩ mũiguithanirie atĩa nĩ ho ndĩrenda gũka gatonya ndwara kahora no mwaka wĩiguithie andũ kahora nĩgetha ona andũ aku ũgĩtua matua ũkahota gũtwarana na andũ aku na maka understand weka ũguo nĩkĩ niĩ na Mheshimiwa Machel Waikenda nĩ tũrutithanĩtie wĩra kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017 thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu na DMCA na ndi chairman wa mbere wa committee ya youth and sports nake mundu gwitwo Waikenda waziri wa youth and sports wa mbere wa Kiambu county na in fact ni ndamwikire interview ni ndari chairman wa panel ile yamwikire interview nigetha tuike waziri na koguo twaikara thi tukirora factors nyingi muno na tukiguithania no nie no ngorwo na bata munene muno tugitongoria campaigns ya governor nake Waikenda tondu ena mayo maigaige nena umenyeru munene nene thini wa CS ũririkane nĩ ũrarĩ director of political affairs thini wa state house akorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩa senate mwena ũcio na koguo thini wa kĩama gitũ Mheshimiwa Machel Waikenda nĩ gũkorwo kĩa federa ya chama cha kazi gĩturwa gĩa senator na ithuĩ tũgũkorwo na niĩ ngũkorwo ngĩtongoria campaign ya governor na njũrie Mheshimiwa na gĩtĩo kĩingĩ tigũthinĩkĩrio athinĩkĩrĩirio nĩ consensus yakwa ti ya direct nomination ti mundu mwako na gwĩtĩkanĩrio nĩ gwĩtĩkanĩria actually ona Mheshimiwa Moses Kuria atari aracoka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kuma Dubai nĩtwaikarĩte thĩ na Mheshimiwa Machel Waikenda na tũkaiguithanĩria maũndũ macio twetereire o ratification na kuiguithanĩria nĩgetha party leader oka ũrĩa wothe twakoretwo twaranĩria ũkorwo wa gũkindĩrwo thĩinĩ wa kĩama Waikenda tiwe finance ya umwe wa kĩama kĩanyu well no akore financial tondu did you even stand a chance agĩkoyo nĩ mũndũ wa kĩgĩna yes I did in fact tiga turacokire turaiguithania korwo ari mwena ũngĩ korwo athire kĩama kĩngĩ nĩ tũngĩang'ethanĩra nake na njĩra no rĩu tondu nĩ twetĩkanĩirie oke thĩinĩ wa kĩama gitũ ũririkane atũrĩte state house kahinda kau gothe no the fact that nĩ okire gwitũ na tukĩmũiyũkia in fact tukacoka tukamwambararia tukamũtua nĩwe chairman wa National Elections Board no ararũgamĩrĩra maũndũ megiĩ nominations ma kĩama gitũ na koguo maũndũ macio mothe no ngwĩre na ũma ati ithuĩ nĩ kũiguithanĩria tũiguithanĩirie na tũga set trend ĩrĩa tũreciria ona aya angĩ mararũgamĩra MCA candidates MP candidates arĩa othe me thĩinĩ wa chama cha kazi tarĩu Kiambu county ĩika twina makiria ma MC aspirants 80 no rikane twina ward 60 koguo ona no turakimorio no metikire kuiguithaniria turute wira uyu twi thiini wa kiama uririkane kiama taru uguo turaingirire thiini wa muungano na ni uroria ni maundu maingi muno makoragwo me thiini wa coalition agreements na no ona muno makiria uririkane turacaria gutongoria thirikari ya county ĩrĩa onayo ĩrĩ ona opportunities nyingĩ koguo ona arĩa aingĩ magwĩtĩkĩra kũrekera arĩa angĩ tũngĩkana hota opportunities cio cikĩrĩ o kwĩrĩrwo tikunengerwo Mheshimiwa na nĩkĩo tũrũagĩrĩra maũndũ na thirikari gĩkamani ugaga maita maingĩ nĩ gũcaria caragio na nĩ gũthondekwo ĩthondekagwo rĩu Mheshimiwa Mũtonya rĩu ndeheria Mũtarajiwa Mũtonya nĩ ekugĩte Mheshimiwa Mũtonya nĩ ekugĩte nĩ maricongonizewo no njugi atiriri tukianjiriria rugendo ruru rwa baratha na tugithie CCK ya tukorire baratha na yokari noguo kiama gitagwo giakinju gitagwo TSP noguo giokire kiama gia kiunjuri the service party gitagwo the service party noguo giokire na mahanire kama ima kuria kwa UDA mafomu cia maciao no nĩ maigaga nĩ Hustler Nation
tondu ground ni ameraga kiundu gikuo kiretwo hasara riu koguo no muhaka mangeingiririe ritwa riu hau no haria mwecimu mundu gwitwo endi atarenda kuricognize ona manokanirira baratha-ini na mundu gwitwo Mutonya ni tondu wa recognition iyo arari uhoro wayo no ni atiriri na no wega atwire muthenya wa umuthi niki mendaga gikike hindi iyo tondu kiria mendaga gikike hindi iyo ri ni gukorwo atiriri unda gwi kundu itekurugamia ahuraniri a iturwa thiini wa Mount Kenya niguo ciama ici ciao ri cigie na recognition ti kuugwa Kenya Kwanza igie na establishment na igie na andu mekuhuranira iturwa na mahotane iturwa iyo niyo yari essence yao ya gukorwo makiruguria ciama ciao thutha wa gukorwo ni matindikana kwa ihinda ri na unda yakigia na miri ona kuu kwao ri nikio ronire Mwangi Kiunjuri ari party leader igutwika kiama kinene era Laikipia na tora Laikipia era Laikipia East muheshimiwa uria niwe mutongoria wa kiama kia muheshimiwa Mutonya muthenya wa umuthi ri atwirite ni ona ndikenda giti ona kiriku ngeka atia kiama giakwa gigakorwo gikinene koguo nga focus wira wakwa ugakorwo ari gwaka kiama kinene tondu CCK ni igakorwo ikiama kiria kinene thiini wa Mount Kenya. Did it happen? Koguo matirari na wiki o tiga guthie haria gwikanirira ngirimiti iyo recognition iyo ri ti o mendaga no tondu matire na wiki ri nikio marekire uguo koguo magnitude ya recognition ri mundu uri ungitutariria tondu ahana party leader ni mundu witagwo Mutonya kaundu kanini go kiume ngikoro ni kuoi na ndikiuge atiriri kindu kimwe ciama ici ciroka ni mibango ria miega twenda Kenya Kwanza iyo ngirora mibango itu ni miega ta na githina ina andu kundu marayo gitio riu kirore mundu ta Mwangi Kiunjuri mundu ta Moses Kuria riu mari gikoragwo me principal iyo ria moigaga hindi wingi ni twahe mweta ngura gitio muno ni twahe Mudavadi gitio riu othe mari gikoragwo me principal ikinya wa bora na hau no undu mwega riu kindu kina fatani na andu ni magaya na andu a Kenya ni monaga andu ena wingi na wameta principal bari principal na iyo bari recognize gora ciama ciao hega tio bari hego kiria moigaga wameta principles sawa bari ko tugithie na mbere kindu kio bari ko na gitio kiao andu aci we monaga ko otari uko gukora na principal na ndiwe gatonde twari uguo othe no ngukihoyaga atiriri okay time ira tukiheagwo ithuĩ UDA kwina mathina na kiundu na yule Azimio tukiro ya tena kuikarite atia ona kono tutikinye no wa coalition ni wega ona kono toka ona kuone tukite no wega tukirore na andu a Kenya ni twathi na mbere tugikena actually tugiuka muheshimiwa Ediri aria to wari horo wa Azimio ona kokora kwena mathina tondu kanzo mazioka hario mathina gituthurite no wega twambe tuhinye isto tutingikinyitaniria ciere mumenye atiriri ati ciama icio cikite gwitu ni undu wa mibango miega ideology njega na kundu andu mena kioneki gia guthi na mbere riu wa bora ni principal wa bora ri tari wa bora ri umenya mena Moses Kuria umenya ni gavana ukoretwo kuo miaka mokite kwanyu ni tondu wa mibango miega ti kiria marona kurire wa bora umenyereka ni mundu wa survive mathina maingi ma giciaca ni mundu wi mio mingi nikindiraigua gutheka mweta Moses Kuria principal nikindiraigua mitheko twathii na mbere mheshimiwa munene thiini wa mwena ucio na thiini wa gicigo giki gitu mundu gwitwo gikamo mura oigano wa principal munene ku kiama-ini gia CCK kana Kenya Kwanza ni principal ya munene and a constituent party haya maundu maingi muno kama gweta ni murata wakwa na maundu maya maingi ngwiciria anjuragiria cai-ini no riu anjuriria baratha-ini na koguo tondu ni ikia muhu ucio na ni uhoro wa iguikana ni bururi mugima ni wega ndimucokerie wa mbere hatiri hindi turi twaiga turenda gwika kindu gitagwo political zoning na gatonye tareke ngwire gitumi ungizone atia tuge gicigo kia Mount Kenya tukimenyaga to ithuĩ tu kiama kiria gikuo tariu Kiambu County kuria nie nyumite party leader wa kiama kia Jubilee ni wa Kiambu County party leader wa kiama gia Tujibebe ni wa Kiambu County party leader wa kiama gia chama cha kazi ni wa Kiambu County tugiuga ni turenda kuzunire ona kuma Kiambu County tutingihota kuzune wauma nja ningi wathie Central
uguzun atia uge guku ni tukwenda tutigirwo na kuria Farmers Party iria i Murang'a ya Irungu Nyakera tutirenda izunwo ukweheria atia DP ukweheria atia mundu gwitwo Mwangi wa Kiunjuri ukweheria atia nginya Mathakarua aria uwi turaturite twi Mount Kenya Unity Forum gwa kahinda kanene na ni wa Kirinyaga guti undu political zoning kana hindi political zoning iria korwo a factor thini wa mĩario itu na kiama kia UDA kiria tuturite tugite ni tuheo a fair chance of competition na turecognizewo tutikerwo tubunje kiama gitu nigetha ithuothe tuingire kuria kwa UDA tariu gatonye na ni njui ni urahota gubuata siasa cia Kiambu County na ndirigo guo tondu ithuothe twina umenyo wa Kiambu County haha ri tarora thina uria already wikuo wa nominations na muno giturwo ta kia governor wina senator wa Kiambu County urarugama giturwo kia governor wina mubunge wa Thika a very strong candidate Ndiraigua nginya ni araheirwo ngere no kwa rita ria gatatu kirumaniririo gia gutwika mubunge uria managete CDF wega muno thini wa bururi mugima engineer Wainaina wa Jangu wina uria urari governor kana uria governor wa keri wa guthurwo wa Kiambu County Ferdinand Waititu wina William Kabogo uria urari governor wa mbere na mutongoria wa kiama gia Tuju Bebe na wina mubunge wa rita ria keri wa Gatundu South na mutongoria wa kiama gitu gia chama cha kazi Mheshimiwa Moses Kuria andu ayothe marahuranira giturwa kia governor othe me thiini wa Kenya Kwanza ona ndiragweta uhoro wa governor uria wikarire giti kwa kahinda-ini gaka koguo kuhota ku balance maundu maya mothe ni kaundu karabatara maundu maingi muno na nikio ithui tuigaga reke ithui twirugamie na kiama gitu nigetha tuheke gitio twi kiama gitu no tugika kwandikanira ngirimiti twandike twi Kenya Kwanza tuiguithanirie atiriri ni tuguteithia mundu gwitwo Deputy President William Ruto no tungikana kinya handu gutwike ati thieno twathie kuhita ni uhoro ucio ni wakinyanira ri nyama yothe tutigakirekereria ati ithie gicigo-ini kimwe ona ithui twiguko gicigo giki gitu kia Mount Kenya no tugakorwo na stake itu thini wa kiama gitu muratuhingica thini wa kiama gitu no ririka tariu Kenya Kwanza kidogo Mheshimiwa Moses Kuria mwenyewe oigaga atiriri yes ati arutwo na moririe Jesu atiriri ithui twatigire ri ati makira Jesu aigirire witu atia yes Musalia Mudavadi one moi matirathie blindly maramenyire twa sign coalition matirathie blindly ona ithu turage signire coalition agreement murenderwo ki maundu maria mothe tureranire ri marari hau ni mariko mareranire reke ngwire tondu stake ya nyo thirikari ni ki of course mwahota thirikari ni nene uria inyuĩ mwĩrĩtwo thirikari nene mweterere oro ũndũ ũrĩa tũhotete gũkorwo tũgĩka Gatonye wa mbere nĩ tũhotete gũtũma UDA na ũtongoria wa UDA ũrecognize nĩ kũrĩ na ciama ingĩ wa kerĩ gũtũrĩte kũregetwo atĩ andũ matikanaikare thĩ marĩrĩrie ũhoro wa iturwo na thirikari nĩ tũhotete gũkinya handũ atĩ nĩ tũraiga atĩrĩrĩ ithuĩ tuoka twĩ chama cha kazi Farmers Party yoka rĩkĩo ndĩroria wega atĩrĩrĩ directly ũcokie rĩu toria Marara aracokirie to Marara it was very specific Marara kĩrĩa nĩ guess wa kareka na ndakora nĩ gĩturwa gĩake aracaria araigire 128 128 cia parastato no ĩtĩkie ciugo icio cia Malala cia mwana siasa ũracaria gĩturwa kĩa ugavana no mwaka angĩrathiĩ gũkuha ona ithuĩ rĩ reke ngwĩre Gatonye hĩndĩ yothe Moses Kuria he ciama iria ciothe ciracainire thĩinĩ wa agreement ya Kenya Kwanza muteti uri umwe tu njũĩ kana mutongoria uri umwe njũĩ tu wa kiama wanarĩrĩria uhoro wa stake iria tũngĩenda thĩinĩ wa thirikari no Moses Kuria aigire na no agweta rĩngĩ oiga kuekelea twanauga tuheo gĩkĩ mũraigĩrĩirwo in fact tugathiĩ nginya mũno makĩria 30% ya thirikari ithuĩ tũgĩte 40% tugacoka tugathiĩ nginya mũno makĩria tukaiga tondũ wa kũgitĩra andũ aitũ arĩa tũtũrĩte na thĩna no twende department ya nĩ mũraheirwo no twende agriculture no twende araiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩ namo marĩa me hau nĩ mũtũrarĩrĩria macio mothe twanaigĩrĩra ona Malala arauga ithuĩ twanetia twĩkenja kwanza tuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe kĩrandĩkanĩirwo nĩ gĩgũka nĩ gĩgũka mũrenda tũ preempt mbere ya nginya atongoria arĩa maracainire tũngĩciria ũhoro wa itĩrĩ no tũte mbica ĩrĩa nene ya gũcaria kura exactly rĩu twamba twacinda rĩ tũmenye thirikari ĩ haha rĩ tondũ
tondu toima point kaleo andå a Mount Kenya kura cingĩũra metia kĩndũ kĩao Musalia Mudavadi akĩrwo 30% ĩragĩrwo nĩkĩ kinyite hau gatonye anyway fine ndirenda tũkinye ho no guess what mũratwĩra atĩ kura nĩ ikũra Mount Kenya yetia Western iyo yetia ciagire kũra nĩkĩ tutingĩenda Musalia ũrĩa wĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ ũtũkore andũ mafocusĩte marenda gũtũrehera mũrimũ ũrĩa wĩ Azimio mũrimũ wa gĩturwa kĩa deputy wa gũcaria president gĩtĩ makariganĩrwo atĩrĩrĩ ta rĩu andũ acio matirathiĩ gwĩka campaign nĩ ndakũhe kanya rĩu wari ũhoro wa Azimio ũrĩa ũkugaga mheshimiwa ari ũhoro wa Azimio ũrĩa ũkugaga tukuga atĩrĩ gatonye thĩna ũrĩa wĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ wa gĩkama wa Azimio rĩ nĩ tũrawĩtigĩra ndũgoke gwitũ focus gĩtĩ mũfocus gĩtĩ mũriganĩrwo atĩrĩrĩ nĩ mwagĩrĩirwo gũthiĩ kũhoya kura ta rĩu ũngĩrora thĩna ũrĩa wĩ kwa Azimio rĩ thaa ici Kalonzo Waiga no nginya anengerwo gĩtĩ gĩa deputy nĩ tũraiguire Lee Kinyanjui gavana wa kũrĩa Nakuru mena Sabina nao makiuga gĩtĩ kĩu nĩ kĩao Mutua Araiga onake rĩ no aikarĩre gĩtĩ kĩu arĩ ona hinya by the way na alliance ĩtagwo Momkomia ĩna ciama mũgwanja rĩu rĩ no mũriganĩrwo atĩ nĩ mũrathiĩ kũhĩta mwambie kũgayana thĩ ĩno mũtamĩhĩtĩte ithuĩ thaa ici rĩ nditwira coalition icio na andũ aitũ nĩ megũka mamenye no thĩna ũrĩa wĩ kũrĩa gwitũ wĩ kũrĩa kwa Azimio nĩ niĩ ndĩretigĩra ona thĩna ndĩ naguo ndaigua no kwanyu guoya ũrĩa ndĩ naguo kĩkamarĩ na ndukahe na wananchi ndũkamahĩngĩce rĩ angĩkorwo andũ mararũa matarĩ maroya thirikari no kuona ũrĩa kwĩna ngarari rĩ andũ mangĩoya thirikari rĩ rĩu bũrũri witũ no ũkorwo wĩna thĩna makĩria ũkũrĩ na marenda ona ithuĩ twanjie kũrũa na rĩu gatonye ũrore haha na nĩ ngenaga tondũ radio ĩno yendetwo na andũ makahe gĩkamera gatonye gĩtĩo mũno mwĩre andũ handũ manona hena ngui angĩkorwo nĩ muona rĩa thĩna ũrĩa watũkora gũkũ kwa Jubilee wa mĩaka ĩna yani twagucania nĩ hĩndĩ njega tũrore mwena ũrĩa ũngĩkorwo wĩ setũ ndũrĩ na thĩna tondũ thĩna gĩkĩ gĩatwambĩrĩirie kuma hĩndĩ ya mũgathe Mwai wa Kibaki hĩndĩ ya Nusu Mukate twagĩa Nusu Mukate rĩu ningĩ tuoka mathĩna maya mothe matũkorete rekei tũgĩe thirikari ũkorwo ĩcũmba onokorwo muga nĩ watua na pangwa thirikari turamenya rũcio gutigakorwo na ngarari gutigakorwo na mu president marakarania na munyinyi wake na rĩu tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ munya wanyu gĩkamarĩ gwitũ nĩ mũratwĩra tũrawekerwo kĩ Mount Kenya njĩko Kalonzo nĩ aigire enda deputy president kana running mate wa gũkũ rĩ mũtigĩtũre Mount Kenya twathiĩ andũ a Jubilee nĩ kĩmena na ithuĩ ndwatwĩra tũtirĩ na bata na gĩtĩ brother gĩro igatũhĩte mbia ndũkĩreke tũhĩte niĩ ndĩho reke nyambe njuge atĩrĩrĩ makũgwetete na ndinamũcokeria nĩ tũgũka reke ndĩmuongerere nĩgetha agĩtindĩka point ĩyo ĩngĩ rĩ tũtikarekererie ĩno ĩkorwo ĩthire nĩ ĩthire na nĩ amĩrekereirie atũririe hinya witũ twĩta chama cha kazi thĩinĩ wa Mount Kenya ũhana atĩa na tũtirĩ tested first of all nĩ hĩndĩ tũraingĩra gĩthurano-inĩ kĩa mbere the only by election twana participate kana gĩthurano twana participate nĩ kĩagũ na nĩmuonire ũrĩa twaperformire twarĩ nginya mbere ya Jubilee actually twarĩ na ndambo ya ikura iria Jubilee marĩ nacio mwena ũcio ndĩmwĩre thĩinĩ wa gĩcigo especially nginya gũkũ gwitũ gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ twina front runner candidate thĩinĩ wa Kiambu County na niwe mũtongoria witũ Mheshimiwa Moses Kuria wathiĩ Nyandarua twina speaker wa Home niwe governor candidate witũ twina Peter Munyiri front runner candidate thĩinĩ wa county ĩyo koguo hinya witũ mũndũ gwĩtwo gĩkama nĩ tũkamũcokeria gĩthurano-inĩ twakindĩrwo nĩ mũingĩ wa andũ aikari ĩyo nĩ anja very fair anja ĩrĩa ĩtoima fair nĩ haha ndakena mũno nĩ atĩ tu ũkanjokeria nĩ mũingĩ ũkanjokeria na gaka gakoragwo ge kayũ ka mũingĩ na no wega nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe ona tũkĩamba kĩondo kĩa baratha rĩ twambaga nĩguo tuona ũrĩa Mount Kenya ĩngĩteithĩka be it in Kenya Kwanza kana kĩndũ gĩtagwo Azimio ũcio nĩguo warĩ mwerekera kwaragia nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ na no wega twĩyũria atĩrĩrĩ atongoria aya othe rĩ do they have the heart mena ngoro ya mũingĩ wa Mount Kenya hakwa kĩũmbe rĩ nĩ atĩ o mũndũ arerĩrĩra ũrĩa egũsurvive gĩsiasa ĩyo nĩyo point namba ĩmwe namba igĩrĩ hĩndĩ ciothe kwanagĩa atĩ kũrathiĩ coalition gatonye no mũhaka coalition ĩrĩa ĩrafomwo nĩ Azimio no mũhaka gũkorwo na nganja tondũ ĩno nĩ kĩndũ gĩta ĩyo no igua ĩno nĩ coalition party it is not like coalition of parties ari o mũndũ ena kĩama gĩake koguo na ngĩringwo no aimĩrie na gĩake no rĩu aya othe maroka haha ũguo gũcirĩra kĩndũ kĩmwe kĩrĩa nĩ ũtongoria wa bũrũri arĩa already it is determined
no mutongoria wa bururi kindu kiria kina thina onao ni haria matarenda gutwira o thina ucio wi Azimio wi kwao tondu mangi ni mung'ania ta running mate no gukurehe thina na kiria mararora muno no muthi uyu ri ni uri ukuheo ni Azimio tondu ni maramenya Kalonzo angiheo ni mekuhota gukorwo maigirite Mount Kenya megangarite tondu no maheane giturwa kiu kiria maratuhenia kwa ihinda riri itiri na bata twambe tuthie haria umuthi uyu angikorwo gitiri na bata andu a Kenya kwanza tondu mukiriri regai kuheana giturwa kia running mate Mount Kenya akorwo gitiri na bata no anyita hau akorwo gitiri na bata regai gukiheana munjire tugathie ku na nikio riri tutinde boardroom it is not a matter of boardroom ona nyuithe mutiaria undu ucio ungi ni atiriri ta riu haria Kalonzo ariri mathina mamekwa nyuge ni muri ndirathie mathina maria megwitu munene ri ni mundu witagwo Kalonzo Musyoka tondu in essence aroka na kindu gitagwo block ya Eastern tondu ni ndokari o uria twi justified gwitia ta Mount Kenya tondu ni ndokari muranengera kigiakwa ni kigi thiini wa thirikari iyo no na mungitura muhumbirite kironda muthenya umwe no gikarira kionanie ni hari kironda koguo ri kabathina uyu ututhuke kwa ihinda riri wetherwo kihonia campaign itanacika tondu riu maticikanite campaign niguo gikorwo ni Kalonzo ri gwituike ni Kalonzo akorwo ni mathari gwituike ni matha tondu waki ungiuka thiini wa Mount Kenya ri hegukorwo he no ritu kumera atiriri ni tuikirie ibaba kura tuteritwo atiriri ithu andu a Mount Kenya niki gitu gi thiini wa Azimio koguo no mwaka ona tworira tutinde tugithiururuka hau tukiugaga guku titurwa guku ti thirikari tureka kesi athire ciikurukire bottom line ni atiriri niki ki hau kia Mount Kenya kingituma maikie kura andu a Rift Valley maraikiria unda kura tondu mundu wa weho andu a Nyanza maraikiria mundu gwitwo Raila kura tondu ni mundu wao ithuĩ twathie tuwe atia be in Kenya kwanza or Azimio na yo ikambari koria atiriri tondu ni turamuhe ta brokoli na ithuĩ twamuikiria tuwe atia that is so logical in terms of politics no mathina maya mothe ri ona kaboguo mambiriria Azimio ha tondu hario handu ona inyu mukamarĩrĩra okay gweciria mathaa maitu ni mathe no gikama aroria atiriri na njira nguhi very simple clear question aroria atiriri inyuĩ tondu ni muraiga mwe Kenya kwanza ri na Mount Kenya na kura ciayo milioni 7 plus ikirie kura ciothe gikabu kia Deputy President William Ruto ri maitoyo witu we gicagiri kuria gwitu ri niki giki kingimhe miaki ya gukira gathure Ruto yes I mean niki giake kiho ni tweherie ruhuho tweheretie euphoria tondu Kenya ndekie mwashimo edi tondu ni ndigukira guthie guthura no getha ndue mundu president ndirathie guthura ni getha ndue mundu mutongoria ndirathie guthura mundu njui there's something in it for me niki kiho kia mucio wa Mount Kenya gucokia maitu na mutonya no agathiririo ni John Thogori ni kuiguithanio nake anjare maiguithanirie kure gitaru riu ndo wina tigiti wa UDA ri uraheirwo na maiguithanirie riu ri woria cucu wa kuria Murang'ari kuria Gaturiri niki gingituma akahe Deputy President niki giake kiho kindu kimwe ri na tutikuga ho atongoria ri andu aingi me UDA na gikama ni wagirwo kumenya uguo na marauga Mheshimiwa wa Ruto ni kumenya atiriri maundu maria turona ma thirikari ino ri twakire twi hamwe na agituteithia na tugiuka twi hamwe agacoka riu tugaithia national Mheshimiwa tondu ukiaria uguo ri ona mundu wa Nyanza mundu wa Rift Valley hau ndiroria atiriri tugucoka tukia atiriri ithuĩ turi wa andu ogi na turanegotiatia atiriri kundu atwire maundu ati ma bururi wothe ndiroria atiriri gicigo apart from coloritis ya Deputy Running Mate na ni of course kirigio kamwe no witu ri ni turarora iteige nene tari ungirora ri tutige kana atiriri waziri wa barabara Macharia ni tuteithikite ni undu wa gukorwo hau no tuguthi tukimwiraga atiriri ici ni cio ite iria ciguka central na wingi witu na ni ngwiraga atiriri kambuni yothe mwatwira ni ngeititi na bata atiriri gatonje thirikari ri ni twatwira ititi na bata ndaiga atiriri ite sina bata riria thaa ici kiria tutareka ithuiri na niho taranyitaga tutonye ri ithuĩ tutiramba kwamba kurwira ite muno turehage kinya mbara ya ite kwi muingi tutambite kwamba kurehe thirikari hamwe na nikio urona ithuĩ turathi o muthenya tukigiaga andu aingi atongoria na arumiriri niki tondu ni twambite kuga atiriri twayoruruga ndarasa ino ri tugagiuka twiria wananchi atiriri
no nĩ citire tũkũmũhe no thaa ici nĩ kwamba gwĩbanga tũkorwo na timu njega na tũkahota gũcindana gĩthurano na tũcoke andũ aitũ a Mount Kenya no akwĩra mwaringia andũ rũĩ nĩ mũkaneo atĩrĩrĩ tũkĩrĩ o thirikari-inĩ ĩno umenye atĩrĩrĩ nĩ tũrenda atĩrĩrĩ na nĩ wega mũthikĩria menye nĩ wega mũthikĩria menye gĩkama eno marethana ĩrĩ o kuo gĩkama eno ĩrathana marĩ o kuo na mathaa maitũ nĩ mathira no reke ndĩkirie wega kĩndũ kĩmwe tũraiga rĩ nĩ twenda Kenya Kwanza tũkorwo na ambunge aingĩ tondũ andũ aitũ nĩ wega mũno gĩkama amenye thirikari tũgũkorwo mwĩna president harĩ igũrũ no nginya mũkorwo mwĩna mbunge tondũ nĩguo maũndũ makontrolagĩrwo kũrĩa koguo hatirĩ president ũngĩũka kũmũhatĩrĩria mwĩna mbunge ingĩ koguo nĩkĩo tũrenda kuga atĩrĩrĩ mbunge ingĩ na Mount Kenya nĩ yatũnyirwo mũgambo nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ no ndũya mbunge icio magakorwo marĩ aitũ na nĩ magakorwo makĩona ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ wega wa andũ wa kĩama gitũ kĩa UDA rĩ andũ nĩ marĩ freedom ya kwĩyaria ina gũgakorwo thaithe niĩ ndikoragwo ngĩtetera kĩama kĩa UDA haha no nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kũhũranĩra gĩtĩ ti toguo ndona Oburu nĩ maheo ticket direct na Orengo thaa ici ithuĩ nĩ tũrathiĩ tũgathiĩ fair democracy gatonye ona kĩama kĩa UDA kũrĩ andũ maraheo tigiti direct koguo ona consensus no direct ndanacokia ekugĩte gũcokia ta cũcũ acokia o ta Eddie wa Baratha twakinya hau Eddie mheshimiwa thank you so much gwĩciria na tũtikwaria maũndũ maingĩ tũgĩcemania tugakorwo tũĩ maũndũ megiĩ nomination no nginya gĩũgĩ ũhoro tugakorwo tũĩ nomination ciambia atĩa atĩ uma ũcokete cũcũ no wacokea ta Eddie wa Baratha cũcũ no wamũtiga matawa no watiga cũcũ matawa-inĩ na nĩ cũcũ ndũnamwĩra nĩ kĩĩ gĩake kĩho tondũ nĩaramenya cũcũ rĩ tutirenda kumenya kana UDA tukwendaga kumenya nĩ kĩĩ gĩake gĩ thĩinĩ wa UDA na gĩtinoneka fine reke tũthiĩ rĩu mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũndũ wa mũratũreheria ndĩkwa Jumia mheshimiwa Eddie na mena ofa mweri ũyũ wa April weka shopping ya ciringi magana matandatũ ma mĩrongo kenda na kenda kĩrĩa wagũra nĩ ũrareherwo nginyagia gwaku mũciĩ thutha wa mathaa 20 na mana na ũririkane haha no wĩgũrĩre indo nyingĩ tondũ no ũgũre nginya indo cia nyũmba indo cia kũruga indo icio ciothe cia ũthaka gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgũra thĩinĩ wa app ĩno ya Jumia 333